Wega mũthenya mwega Ngai atũhete. Nĩ kĩrathimo kwĩ Ngai, kuma kwĩ Ngai, na agatũhe mweke wa gũcemania nĩgetha twaranĩrie kiugo gĩake, ona ningĩ tũmũgoce nĩ tondũ wa ũrĩa atariĩ na ũrĩa arĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ nĩ akoretwo e mwĩhokeku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩ aragwĩka maũndũ mega. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ nĩ ũgũthiĩ ũkĩonaga guoko gwake gũgĩgũtongoria, wega wake ũkũihũrĩrĩire, ona thĩinĩ wa mabataro maku, atĩ Ngai nĩ egũthiĩ akĩyonanagia e mwĩhokeku. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, na tũracoka o harĩa tũreruta, nĩ ũrutani mũnene mũno, na nĩ njũĩ wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũkoretwo ũkĩĩruta ũndũ kumana na kiugo gĩkĩ. Na mũthenya wa kiumia twakinyia mũhari wa 15 thĩinĩ wa Thaburi 33, ũmũthĩ tũraingĩra thĩinĩ wa mũhari wa 16 ona ningĩ mũhari wa 17. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, Mũthamaki gũtirĩ ũngĩhonoka nĩ kũgĩa na ita nyingĩ, njamba ndĩngĩĩteithũra nĩ ũrĩa ĩĩ na ngandirũ mũno. Ha ũhoro wa kũhonokia mũndũ, mbarathi-rĩ, nĩ ya tũhũ, o na ndĩrĩ mũndũ ĩngĩguna nĩ hinya wayo kũneneha. No njokere rĩngĩ atĩ mũthamaki gũtirĩ ũngĩhonoka nĩ kũgĩa na ita nyingĩ, njamba ndĩngĩĩteithũra nĩ ũrĩa ĩrĩ na ngandirũ mũno. Ha ũhoro wa kũhonokia mũndũ, mbarathi-rĩ, nĩ ya tũhũ, o na ndĩrĩ mũndũ ĩngĩguna nĩ hinya wayo kũneneha. Nĩ tũrĩ na arutani aingĩ tũkoragwo nao na nĩ ega nĩ matũteithagia mĩtũrĩre-inĩ. Na arutani aya tũkoragwo nao nĩ matũteithagia ũhoro ũcio wa kwĩĩtĩkia na kũgĩa hinya. Na maita maingĩ nĩ marĩa mũndũ akĩgerera ũrutani ũcio wa kwĩĩtĩkia na kwĩyenda ta mũndũ, Nĩ tũgeragia kuonania ũrĩa thĩinĩ wa mũndũ nĩ harĩ na hinya mũnene akoragwo e naguo. Na nĩ hakoragwo na mbica ĩyo ya kũrehe ũhoro wa ũhoti ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Na ngwenda kuga ũrutani ũcio ti mũru, nĩ ũrutani mwega, nĩ tondũ nĩ ũrutani ũgeragia gũtuonia atĩ twĩna ũhoti wa gũthiĩ tũgĩteithagia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratũcokia meciria hanini na ĩ ithenya rĩa Ngai kana wĩra wa Ngai ũkoragwo wĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thĩinĩ wa mbara iria tũrarũa nacio cia mĩtũrĩre ĩ, thĩinĩ wa o mũthenya ũrĩa tũratũra ĩ, thĩinĩ wa mabataro maitũ ma o mũthenya ĩ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩgũgũmaga namo rĩ o mũthenya ĩ, Wĩra wa Ngai na harĩa harĩ hake thĩinĩ wa maũndũ macio nĩ marĩkũ? Ngai nĩ arĩ na ũndũ enaguo kana wĩra enaguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa mabataro maitũ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩgũgũmana namo, thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũbangaga. Ngai nĩ arĩ na ũndũ kana ithenya enarĩo rĩa kũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratuonia. Na kĩratuonia atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa maũndũ mothe, thĩinĩ wa maũndũ mothe, ũhoti na hinya ũrĩa ũkoragwo wĩna mũndũ no ũtuĩke nĩ wa tũhũ, no ũtuĩke nĩ wa mana rĩrĩa aragerera nditi-inĩ cia mũtũrĩre. Na nĩho ararehe mbica ya mũthamaki, mwandĩki wa ibuku rĩrĩ akauga atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki gũtirĩ ũngĩhonokio nĩ kũgĩa na ita nyingĩ. Na nĩ tũĩ thĩinĩ wa ũthamaki na mbara iria cianagĩa ho, gĩkundi kĩnene kĩa ita kana kĩa arũi mbara nĩ kĩonanagia ĩ mbica nene na ngerekano njega ya kuonania ũrĩa mena ũhoti mũnene wa kũhotana mbara-inĩ. Ona ningĩ njamba na hinya wayo kana ũhoti wayo nĩ kĩonereria kĩnene kĩa ũrĩa mũndũ ũcio ena ũhoti wa kũhotana mbara-inĩ. Na tuoka ha ũhoro wĩgiĩ mbarathi-ĩ, kana indo cia mbara-ĩ, nĩ tũĩ ũhoro wa hinya wa indo cia mbara. Nĩ tũĩ ũhoro wa hinya wa indo cia mbara, na tũkĩaria ũhoro wa kĩhingo ya kĩrĩkanĩro, twaragia ũhoro wĩgiĩ mbarathi na indo nyingĩ cia mbara iria ciahũthagĩrwo, mĩguĩ ona ningĩ matimũ. Icio nĩ indo iria ciahũthagĩrwo cia mbara, na o ũrĩa mũndũ arĩ nacio nyingĩ-rĩ, na ciĩna ũgĩ-rĩ, noguo mũndũ ũcio onekaga ena ũhoti wa kũrũa mbaara. Noguo mũndũ ũcio onekaga atĩ rĩrĩa athiĩ ita-inĩ, ena ũhoti wa kũhotana mbaara-inĩ ĩyo. No mwandĩki wa thaburi ĩno arauga atĩrĩrĩ, atĩ icio ciothe nĩ cia tũhũ. Maũndũ macio mothe mũndũ angĩgĩra namo nĩ ma tũhũ. Na ĩkandirikania mũhari nyendete mũno wĩ thĩinĩ wa Thimo. Nĩ Thimo thĩinĩ wa Thimo 21 mũhari wa 31. Mwandĩki wa Thimo akĩandĩka akiuga atĩrĩrĩ, mbarathi nĩ ĩtandĩkagĩrwo mũthĩ wa ita, ĩndĩ ũrĩa ũngĩtũma kũhootanwo no Jehova. Atĩ mbarathi nĩ ĩharagĩrĩrio na ĩgathomithio na ĩkarutwo na ningĩ ĩgatũra ĩharĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio gũgetanwo mbara. No ona gũkinyĩte hau atĩ mũndũ agekĩra ũtonga na ũhoti wake thĩinĩ wa mbarathi ĩyo nĩgetha ĩhote mbara-ĩ, mũhari ũcio wa 31 ũkĩrĩka akauga atĩ no thĩinĩ wa ũhoro ũcio-ĩ, kiugo kĩa mũico na kĩa ũhotani kiumĩte harĩ Jehova. Na maita maingĩ nĩ marĩa ĩyo nĩyo ma theri. Atĩ mĩtũrĩre itũ nĩ tũharagĩrĩria na tũgebanga wega mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũngĩenda kũhingia. No nĩ twagĩrĩirwo thĩinĩ wa maũndũ macio tũtikariganĩrwo atĩ ũhotani wa maũndũ marĩa tũrabanga, ũhotani wa meciria maitũ na mathugunda maitũ wĩ thĩinĩ wa Ngai, wĩ thĩinĩ wa guoko kwa Ngai. Ti hinya witũ, ti ũhoti witũ, ti ũgĩ witũ, kana ita inene, no nĩ thĩinĩ wa guoko kwa Ngai, nĩ thĩinĩ wa mũbango wa Ngai wĩgiĩ maũndũ macio. Ndĩraririkanaga thaburi twendete mũno, thaburi ya 127. Nĩ thaburi twanamiuga, nĩ thaburi twanathoma, nĩ tondũ nĩ thaburi ĩrutanaga ũhoro wa hinya wa Ngai. Na nĩho mĩhari ya mbere yarĩtie ũhoro wa ũhoti na hinya ũrĩa Ngai aheanaga. Na akauga atĩrĩrĩ, atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova-rĩ, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Itũũra-rĩ, guca rĩmenyereirwo nĩ Jehova, mũrangĩri araraga ehũgĩte oro mana. Atĩ thima nyũmba yakirwo nĩ Jehova, thima itũũra rĩgitĩrirwo nĩ Jehova, ithuĩ aya angĩ othe tũrutaga wĩra wa tũhũ. Nĩngwenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngwĩre atĩ Ngai ena mũbango mwega, na nĩguo kiugo kĩake gĩkoretwo gĩgĩtũruta. Na nĩtwerutire mweri ũthirĩte, nĩtwerutire ũrĩa mũbango wa Ngai ũrĩ mwega na no mũhaka ũkinyanĩre. Na no ngwenda ngũririkanie atĩ ona rĩrĩa ũragerera maũndũ marĩa ũragerera, mũbango wa Ngai nĩguo wagĩrĩire gũkorwo wĩ wa mũico. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩ kĩa mũico. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũkorwo nĩkĩo gĩkũhingia marĩa tũrerirĩria. Ona tũgĩbanga maũndũ maingĩ, nĩ wega twĩbange, Ngai nĩ atũrutĩte na kiugo gĩake ũhoro wa gwĩbanga, no tũtikariganĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ kiugo kĩa Ngai no mũhaka kĩhinge, uge wa Ngai no mũhaka ũhinge thĩinĩ wa mĩbataro itũ. Reke tũtigathĩne nĩ marĩa tũragerera, no twĩyũrie atĩrĩrĩ, kiugo kana uge wa Ngai wĩha thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũragerera. No tuoneke ta tũkũhoteka, ona thaa ici kwĩna maũndũ macio maroneka ta tũkũremererwo, mũrimũ ũyũ nĩ ũkũneneha na maũndũ ta macio, no kiugo kĩa mũico-ĩ kĩna Ngai. Uge wa mũico-ĩ wĩna Ngai. Ũndũ ũrĩa ũkũrũgama na ũhotane nĩ ũrĩa Ngai ekuga. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũgwĩkĩra hinya na akũmĩrĩrie na kiugo gĩake, na nĩ egũthiĩ agĩkũragia ngoro yaku na mũtũrĩre wake, waku na ciugo ciake, na athiĩ agĩgwakaga thĩinĩ wa mũthingi ũcio mwega ũkũhota gwĩtiria nditi na marĩa mothe matũkoraga. Mwathani, tũragoca rĩtwa rĩaku na tũgakwambararia. Thengiũ nĩ gũtũririkania na ciugo ciaku, ũrutani mũnene mũno, atĩ marĩa mothe twĩkaga no matuĩke ma tũhũ tũngĩaga gwĩka twĩ thĩinĩ wa mũbango na uge waku. Mwathani, tũteithie marĩa mothe tũrabanga, tũtikariganĩrwo atĩ ũtarĩ ho no ma tũhũ. Ona twĩna ũhoti na ũgĩ mũnene mũno, tũtikariganĩrwo atĩ nĩtũbataire nĩwe, nĩtũbataire nĩwe o ihinda o ihinda. Kĩonanie thĩinĩ wa mabataro maitũ, gũtiramakania marĩa maraugwo, marĩa mangiugwo, na marĩa maroneka ta mangĩkĩka. Ũndũ ũrĩa ũramakania nĩ atĩ Ngai arauga atĩa thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, ũndũ ũyũ mũritũ wa mũrimũ wĩkuo. Mwathani, nĩ tũrenda kũmenya ũrĩa ũratwĩra na ũrĩa ũrenda kũhingia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na twamenya nĩ tũramenya nĩ tũkũgĩa na thayũ na nĩ tũkũhũthĩrwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rathima kanitha waku wĩke wega, rathima itũra rĩrĩ rĩa Kĩjabi tũrarĩambararia na kũrĩ we, wĩgocithie narĩo ũkĩhingia maũndũ manene. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Mwathani amwĩke wega na amũrathime, na mũthiĩ mũkĩonaga wega wake ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ. Mwathani agocwo.